ndũnyũ ya cai wa Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ mageni ĩkirie kũhingũka, ũndũ ũrĩa ũkũguna arĩmi a macani, no mũtaratara-inĩ ũyũ mawatho na mĩtaratara ya mabũrũri marĩa marĩgũraga macani maya no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo. We are at the top end of the quality market. That's what we buy from KTDA, good garden, best, you know. But that's our life, but that's not enough. We need more people to buy the tea, East African tea, at slightly higher price. Little bit more, and then the landscape will be benefit. Majani ya Kenya ya affected ni utuibwa majani na machine na sana majani yara ya kurejectwa ni factory cha KTDA ya yata kuendwa to the private factories yara to ita leave hawking non to this low quality majani ya quality ya ndi sana lakini yara ya thokone yonde ya affect our production and our quality. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa macani rũhonge-inĩ rwa ũramati wa wendia na ũrĩmi wa macani KTDA Vincent Mugari, thoko ya macani ma Kenya nĩ ĩtanyĩtwo kũhingũka ona makĩria. Ibendrita baki lead a lot of delegations to new markets, looking for new markets, potential markets. Na a lot of bilateral engagements inyingi much ya between Thirikari na those other Thirikari wingi narato bati wiki majani wetu. KTDA yanĩrĩire thũgũrĩ ĩno hĩndĩ ya kũneana matangi cukuru-inĩ wa Kagarari, kũrĩa o mwaka maigaga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki na gũteithia mũingĩ ũrĩa ũrĩmaga macani. Through clients like Hamad Tea, who are very close to us, who are buying that tea, and they're buying that tea responsibly and ethically, and that is why, you know, they extend, you know, their hand into issues that our communities face. No mahote guteithĩrĩria ma community, iteithĩrĩria institution iria cimarigicĩirie rĩ, primary, secondary, even vocational training, no imateithie muno tondu tau matangi maya nĩ megũtũ push handũ haraihu muno. Mbeca iria tũngĩahũthĩra kũgũra matangi maya rĩ nĩ igũteithia tũgũre computers na twambĩrĩrie computer studies within the school. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.